ihinda riu mbere ya cira ucio utuitwo ri kana twiritwo uria majaji macio mona ri ma supreme na nä rä igoti rä rä inene må no thä inä wa bå rå ri wa Kenya under the constitution tåkåria a Kenya tondå bå rå ri å witå nä bå rå ri tå ikaraga tå rä kä ndå kä mwe itua rä rä a majaji macio magatua ithuä nä twatuire ritå tå rä a Kenya tå gä thurana nao majaji nao nä matwarä irwo petition na ma lawyers makaheana mawoni mao uguo uria tungiuga ni ati andu othe tuikare Kenya imwe ona uria majaji makoiga to no party ya Kenya gutire jaji umite na nja no a Kenyans tukarumirira uge wa itua ria igoti riu to niryo inene to maintain thayo ihinda riri na andu meherie intention tondu ni njui bururi wa Kenya wi moko-ini ma Ngai kira tungiuria uria president elect augire aneo certificate thie unengere mundu ucio ngi guoko cio muriganitie o uguo no uguo turauga tuyeta kanitha kana majaji mekuga atia uria makauga kuringana ugira magateithio ni Ngai ithuĩ no kuhimbanĩria tukahimbanĩria na matwĩra tuthiĩ no guo tugathie matwĩra tuikare no guo tugaikara no tuikare twi Kenya imwe tutigetikire kugayukanio nĩ itua oro riothe kana nĩ mundu oro wothe atongorire marathurirwo ingi mera ni ati ni turonire wa mbere amwe mambĩrĩria kuingira ona matari nginya maracoya in mambĩrĩria kuga horo wa kuongererwo mishara oro cio twita kanitha ni undu turahurana naguo tondu ithuĩ ni twaungire Sara Serem mukono na president uria wikuo nake ni aungire Sara Serem mukono horo wa gutinia mishara tondu turamenya bũrũri wa Kenya ni among mabũrũri maria mahota kuriha aruti ao wira at least ni mageretie kumariha wega uguo uria ingĩuria ni ati ni mekire Wanjiku ngoro-ini